Rĩrĩ ciĩko cia wagarari wa watho ikoretwo ikionekana muthenya barigici gatagati ka maabitha a borithi, oho magĩkua na angĩ kũgurarĩra thero-inĩ, ona maabitha angĩ a borithi magĩkuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ. Rĩu munene wa borithi Douglas Kanja augĩte ciigana nĩ ciigana na rũhonge rũrũ no nginya rũnyorothwo, akiuga maabitha arĩa manyitĩkana makĩagarara watho wa ohwo marĩrũgamagio wĩra hatarĩ kũrĩa marĩgu. Any death occurring in police cells, the OB recorder, the cell sentry, and the duty officer, those officers must be interdicted immediately, pending investigation of whatever happened. Akiaria gĩikaro-inĩ na makomanda a borithi bũrũri-inĩ, Kanja ateterithĩtie kĩhoto kĩa ohwo, akiuga no nginya ohwo magitĩrwo, kuona nĩ kĩhoto kĩao, ona angĩkorwo mehia mao nĩ matune ta mĩri ya gakarakũ. It is our duty and responsibility to take care of those who have been arrested for whatever reason. We must take care of them. Oho Kanja nĩ orĩtie kamanda ya a borithi gwĩkĩrĩra na ũritũ wĩigĩrĩrĩki gatagatĩ ka maabitha ao, akĩrutĩra mũkana maabitha arĩa macokete gwĩkuruhania na ciĩko cia ũmaramari. Let every commander, every line manager get to account for the officers at all times. The officers must be reminded that they must at all times operate within the framework of the law. Kanja oho nĩ arutĩire mũkana nyanake iria icokete kũhũthĩka kwagagia mũingĩ, akĩũria kamanda aya kũhukia ciĩko ici kaimana matũra-inĩ ma kwao, na angĩkorwo kũrĩ ũrona ta wĩra ũcio ũgũkorwo ũrĩ mũritũ atige wĩra. Don't allow goonism in your areas. Lack of interest in that direction, then definitely you'll have to forfeit the command, so that you can be able to give it to somebody else who is actually ready and willing to deal with that. There have been criminals perpetuating to be protecting certain individuals. And as commanders, we've normalized it. That has to be stopped. Ruhonge rwa ũgitĩri rũrorete kũrũngara wona mũkana wa munene wa borithi Douglas Kanja wekĩrĩrwo na ũritũ. Ciĩko cia wagarari wa watho na iria ikoretwo ikionekana gatagati ka maabitha a borithi ciahota gũkinya mũthia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngong'u, kaunti ya Kajiado, njĩtagwo William Wainaina.